Mbica ya njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩcorete ũthiũ-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩ ingĩrĩte nginya matũra-inĩ. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire honge cia matũra rĩu makĩgayũkana. Kaunti ya NAKURU nĩ ĩmwe ya iria haro ici ciremete kũhithĩka rĩngĩ, na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrekuruhania na MWAHU ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa IRIA KANINI KEEGA na kĩyumĩrĩtie gĩkiuga nĩkĩo kĩna matamu ma ũtongoria wa Jubilee NAKURU. No nao atongoria arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ mwena ũyũ makĩregana na atĩ nĩ meheretio wabici-inĩ. Ofisi hii imeingia kazini baada ya uchaguzi ambao umetokana kutoka watu mashinani wa wanachama wa Jubilee. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ NDC county ĩtarĩ na leadership, na nĩkĩo tũrathurirwo ithuĩ nĩgetha tũrũgamĩrĩre arĩa angĩ thĩinĩ wa Jubilee. Gũcaca kwa ũteti ũyũ gũkĩte thikũ nini mbere ya kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio tarĩki 22 mweri ũyũ nĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nĩguo gwetha atongoria erũ a kĩama, ona gũtuĩka kũgerera nothithi ya ngathĩti kiumia gĩthiru. MWAHU wa Kanini nĩ ũranĩrĩire atĩ mũcemanio ũcio nĩ mũkanje. Gũtirĩ handũ Kanini angĩthiĩ kũruta advert ya gũkanja mũcemanio wetu tu ni party leader. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. Acio mathukitie kĩama na tukamona mekirite kinya ngobia cia eru kwa uda tutire nao. Araitu matugugitio ni acio turamera macoke mucii. Leaders aria othe magoka mũcemanio ũcio ni aria kuna arĩ Jubilee. Kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ MWAHU wa Kanini ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra na MWAHU ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kioni, na ndũgamano ĩno ĩtwarĩtwo nginya igoti-inĩ, na MWAHU wa Kioni ũkoretwo ũkiuga atĩ haro ici cithugundĩtwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ arĩa marenda kũnina hinya wa ciama cia mũng'ethanĩro. Na twĩna marakara maingĩ mũno tondũ tũramenya nĩ maratũmĩra andũ acio gũthũkia kĩama gitu kĩa Jubilee. Twenda kuga NDC igathi guthambia. Waigua ndũkwenda Jubilee tiana Jubilee, ona NDC ndũkanoke. Ikarwo kũraihu Jubilee ithĩnĩke na gwĩcokanĩrĩria kinyeke yũmbe tuĩke kĩama kĩna hinya. Na rĩu atongoria ya NAKURU maugĩte ithurano cibatiĩ gũtabanio nĩguo gũtuithania no ũbatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ.